Hi guys, my name is Mary. Welcome to our YouTube channel, Learning the Kikuyu language with Ruth and Mary in 5 minutes. Nĩndamũnyita ũgeni eroreri aitũ kwa gĩthomo gĩkĩ gĩa kwĩruta Gĩkũyũ kũrĩ kĩhingũro-inĩ kĩa YouTube na Ruth mena Mary. Our third lesson today is to be on counting in the Kikuyu language. Ũmũthĩ tũgũtarana Gĩkũyũ, njuge na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Kĩbũgũ 0, ĩmwe 1, igĩrĩ 2, ithatũ 3, inya 4, ithano 5, ithathatũ 6, mũgwanja 7, 8, inyanya 9, kenda 10, ikũmi. Then when you come to 11, you say 10 and 1 in Kikuyu. So 11, ikũmi na ĩmwe, 12, ikũmi na igĩrĩ, 13, ikũmi na ithatũ, 14, ikũmi na inya, 15, ikũmi na ithano, 16, ikũmi na ithathatũ, 17, ikũmi na mũgwanja, 18, ikũmi na inyanya, 19, ikũmi na kenda. Then you get to 20. 20, you say mĩrongo ĩrĩ. 21, mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe. 22, mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ. Then you go to 30, mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe, that is 31. 40, mĩrongo ĩna. 50, mĩrongo ĩtano. 60, mĩrongo ĩtandatũ. 70, mĩrongo mũgwanja. 80, mĩrongo ĩnana. 90, mĩrongo kenda. Igana rĩmwe. We come to the end of today's lesson. I hope you have gotten something, and I hope you have enjoyed today's lesson. You're welcome for the next lesson, which will be on the Kikuyu alphabet, the consonants and the vowels. Thank you. Nĩndamũnyita ũgeni hĩndĩ ĩyo ĩngĩ eroreri kũrĩa tũgakorwo tũgĩthoma ũhoro wa ndemwa cia Gĩkũyũ kinya ũrĩa andũ macithomaga. Nĩ wega na mũririkane gũ-subscribe na gũtũmĩra andũ arĩa angĩ. Please remember to subscribe, like and share. Thank you. Tigwo ina wega, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. See you next time. Bye bye.